Urugi na wendia wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kurebia ni undu ukoretwo thecereirie miri icigo-ini nyingi guku bururi-ini, na kambeni iria ikoretwo igitwarithio na mbere kuhurana na njohi ici itikoretwo igiciara matunda. Family nyingi ni ithikite andu ao ikuo iria iracungiririo ni unyui wa njohi ici na uhuthiri wa ndawa cia kurebia na ciana nini gutigwo itari na aciari a kumarumbuya. Guku Nairobi icagi itiganite ni igumirwo ta mwena wa Westlands, Kangemi, gicagi-ini kia Waruku kiria kiuikaine ta kwa mbare ya gicamba. Aciari no kiriro amu ciana ciao ikoretwo thina-ini uyu na muturire wao wa rucio ni mucingimanu kuria mendagirio njohi ya ciringi 20. Juzi muiritu arakwiriire kirabu araikio nja, aikio njari thigari cia muthangari ciokire ikimuoya ikimutwara city mortuary akiandikwo unknown body. Thengia wa gicagi giki kia Waruku gukorwo kirigiceirio ni matura ta Lavington na Muthangari Estate kio kioikaine na waganu, njohi na uhuthiri wa bangi makiria kuri mbeu njithi aria matunganaga haha hoikaine ta base niguo kwenderio njohi iria tari na rika kuona na thuri no maroka kumenywa. Sio maisha yangu. I'm a man of God, I belong to Jesus. Lakini sasa unajikuta ni kwa sababu wale marafiki uko nao. Hiyo jiki moja 300 unakuja nayo una hustle. Amwe aria mendagia njohi ino maugite umathiaga kumigura kundu kungi na guka kumiendia itura-ini riri. Amwe ao makirira kuruta wira uyu kuona gutiri uguni monaga. Sisikiengi poa ati mtoto wangu akikuja kuniita hapa kwa Chang'aa anapata mamake ni kupima, anapima tei, akuja niambia mama pesa ya sapa. Wanjiku ni nyina wa ciana 4 na aumire kwao Eldoret na itanya ria guka gwetha miaramano Nairobi, na tondu aciari ake ni makuite ni mamutigiire ciana ingi 2 ciao iria we areraga, na agiuka Nairobi amatigire kwa mundu mariganitie kwao othe mari 6 na ndaigana gucoka kumarora riu atekumenya kiria mariaga, kunywa, kwihumba ona kana ni mathomaga. Kazi yenye niko naambia nikuje sikupata hiyo kazi. Ikakuwa sasa mimi nikulala tu hivi kwa kila mtu hapa. Mimi nataka ikijishe pombe ishe sisi ma youth tupate kazi. Jane Wariara ni umwe wa aria marereirwo icagi-ini cia Nairobi na ni nyina wa ciana 3 akiuga we ni amenete muturire uria ikaraga na angiona wira ungi no arute. Isi job ekegwire dasi yote utengerire mugunda-ini ni unyitirwo ni thigari. Jacqueline Mwikali ni nyina wa ciana 2 na akoretwo ehothete unyui-ini wa njohi ici gugikuirwo nicio ciacungireirie thina wake wa higo, na mbere ya rugano ruru guthiriera-ini Mwikali ni arakoretwo akua. Gicagi giki ni gikuithitie andu aingi ni undu wa unyui wa njohi ici na angi makora maitho. Christine Wajira umwe wa ene gicagi giki kia Waruku akiuga kuri na irabu nyingi na ene cio matihutikaga no na mahura riboti borithi gutiri makinya make watho matacokagirio. Ona twathi kwa OCS twathi kwa OCPD gutiri undu atuteithagia. Cifo witu haha Westland twamwiroke augaga we ndangihota guteng'erania na andu a njohi no ceci ni mahotaga guka kuoya. Riu aikari aya ni mahoete honge itiganite cia thirikari gwitikira kumaninira njohi ici makiuga mahaki ni mo matumite wendio uyu uthie na mbere na kunyarira muturire wa andu aingi. Wa usalama wa ndani tunaomba tafadhali tengeneza kikosi maalum kupitia kwa hawa wazee wa nyumba 10 waweze kushirikiana na ofisi yako moja kwa moja ili kuweza kumaliza janga la pombe haramu. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.